Nĩ ũranyamũkĩra? Mwaro nĩ waku. Kate Muthoni, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kĩroko gĩkĩ kĩa aramithi, ngĩkwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbunge ya bũrũri. Na o ta ũrĩa ũkũgwetete bau kabere, gũkũ nĩkuo maũndũ mothe makirĩire na maitho mothe mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo makĩerekerio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, amu minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ egũkorwo akĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo akĩthoma bajeti ya mwaka wa 2025 2026 mbere ya mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate, na mau megũkorwo mathaa-inĩ ma thaa 8. No Kate, mũrĩ na ageni arĩa me studio na mwĩroreri wa Inooro TV, no kwenda gũkũmenyithia atĩ kana ka o ũrĩa maũndũ marakĩthiĩ na mbere thĩinĩ na nja wa mbunge ya bũrũri, nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndaikia ritho nĩ ndona maobithaa a borithi a mbarathi makĩthiũrũrũka kana makĩbũra mĩriũngo nja ya mbunge, na ũguo nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ kana gũtirĩ thogothogo ĩgũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa cikaro cia mbunge na barabara iria ithiũrũrũkĩirie mbunge mbere ya thaa 8, maũndũ rĩrĩa megũgĩkorwo macacĩte kana manyitĩte thing'a. Na koguo Kate Muthoni, thengia na ũgitĩri ũrĩa ũgacĩrithĩtio na njĩra nene thĩinĩ na nja wa mbunge, barabara nĩ igũgĩkorwo ikĩbingwo mahinda matekũnene. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ barabara iria ithiũrũrũkĩirie mbunge, ta barabara ya kũingĩra mbunge ya City Hall, mwena ũmwe wa Uhuru Highway, nĩ igũgĩkorwo ikĩbingwo wona makinya mathaa macio, na nĩguo gũkĩbe mweke minister wa kĩgĩna akĩingĩra kana akĩerekera thĩinĩ wa mbunge. No Kate, no twende o kũbutĩrĩria vanini tu gatagatĩ-inĩ ka marĩa tũragĩtanya magĩkorwo makĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega kũririkania ndĩkĩrĩ wike mbunge-inĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura o ũndũ ũmwe na Wanjirũ wa Meta Al Hakim. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao vamwe nĩguo gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nja na thĩinĩ, o nginya rĩrĩa mũtaratara ũyũ ũrĩkĩrĩka ciebanda thaa thinacara kana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. No Kate, no kwenda kũbutĩrĩria vanini tu gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũkĩrĩgĩrĩire minister wa kĩgĩna John Mbadi egũgĩkorwo akĩthoma mbere ya mbunge, na bajeti ya mwaka ũyũ tũkĩmenyaga atĩ nĩ ya tiririoni 4.2. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa magaĩirwo kana mathukĩirwo kĩgĩna bonge itiganĩte, toguo ndaigua wakorwo ũgĩtarĩria, gatagatĩ-inĩ ka thirikari kana bonge nene cia thirikari, kĩgĩna kĩrĩa igũgĩkorwo ikĩamũkĩra kĩa tiririoni 2.4, no nyende tũrore kĩgĩna kana rũbonge rũrĩa rũthukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ makĩria thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ. Tũkĩroraga nĩ kĩthomo, mwena rũbonge rwa kĩthomo nĩruo rũthukĩirwo mbeca birioni 701. Na rũbonge rwa kĩthomo, Kate, ona rũkĩbĩagwo birioni 701, nĩ kuga atĩ ona gũtuĩka nĩruo rwĩna budget ĩrĩa nene thĩinĩ wa bonge ici ciothe tũrona aba ibetwo mbeca, rũbonge rũrũ nĩ rũkoretwo rũgĩtũngana na mathĩna matiganĩte. Nĩ tũronire mwaka ũcio ũrathirire arimũ kana arutani a JSS makĩrũrũngana makiuga marĩbwo mbeca ciao kana nĩ magĩte matirĩ moyo gũtuĩka kũna kana gũkindĩrwo gũkorwo marĩ aruti a wĩra a thirikari arĩa tũkiugaga permanent and pensionable, na magĩkorwo makĩheo mbeca. Na thĩinĩ wa kĩthomo gĩkĩ nĩ tuonete maũndũ matiganĩte, kĩthomo kĩa mũthingi na ũũ kĩthomo kĩa mũthingi, thukuru cia mũthingi, junior secondary, secondary, o ũndũ ũmwe na cia ngathĩ ya igũrũ. No gũkĩũria kana mbeca ici ona ikĩonekaga i nyingĩ, kana mbeca ici nĩ igũgĩkorwo ikĩringana na mathĩna marĩa makĩthiũrũrũkĩirie rũbonge rwa kĩthomo kumana na gũcenjio kwa mĩtaratara na maũndũ matiganĩte. Na Kate, ona na tũkĩroraga ũguo, no nyende tũrore rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, rũrĩa rũkĩthukĩirwo ciringi birioni 136.8. Kenya. Rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa me rungu wa rũhonge rũrũ nĩ maũndũ ta kĩgĩna kĩa ũrigiti, kĩgĩna kĩa ũrigiti, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa atumia kũheo ciana, rũhonge rwa KEMSA, emergency chronic and critical illness. Maci ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩrimũ ĩrĩa mĩrimũ mĩnene, gũtuĩka gũtirĩ mũrimũ mũnini, no nĩ mĩrimũ ĩrĩa tuge mĩrimũ ya ndĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩtoretie andũ aingĩ kana mũingĩ kumana na ũritũ wa kĩmũbuko. Rũhonge rũrũ, Kate, rwa ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩririkanaga atĩ ona kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona arigitani makĩgoma kana makĩrũrũngana, makiuga matirĩ na mbeca cia kũigana, makiuga nĩ marenda marorerwo kandarathi yao, makiuga nĩ marenda marorerwo mĩrutĩre yao ya wĩra. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio, na o tũkĩririkanaga rũrũ nĩ rũhonge ona rũkoretwo rũgĩtetia kwaga njanjo na maũndũ mangĩ. Koguo Kate, macio no marĩa tũkwarĩrĩirie. Nĩ tũgũka kũrĩ we na nĩguo gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo makĩbanĩka thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Mwaro nĩ waku, Kate. Thank you muno, Masiwadia wa Mũrĩithi, nĩ gũtũrehera kana gũtũtarĩria.